Ndirugenda ine kwihokete Ngai wakwa Njirĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte Ngamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩciathira Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ Na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra Mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki Wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma Wĩrorere maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũ igũrũ Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cia ũthamaki Nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko na njikaire ondorereirie rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani
turitoragia ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu, na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no unjiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini, Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngarahurwo ni hinya na utugi wa Ngai. Mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na mwikaribu sana thiini wa mitambo-ini itu yothe ya ukinyaniria, na Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mutoranirie muno. Hinya na utugi ni wa Ngai witu, gikeno ni kia Ngai witu, na thayo ni wa Ngai witu. Ngakena ni kumenya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe mwega na niwe mutugi. O hari uri, o bururi-ini uri, aria mari bururi-ini wa Kenya, ona aria mari mabururi-ini ma nanja, inyuothe Ngai amurathime na mwike wega. Aria muri mitambo-ini ya YouTube, aria muri mitambo-ini ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, Ngai amurathime muno muno na mutoranirie, na wega na utugi wa Ngai ikoroire iguru rianyu. Ngai ni mwihokeku, na Ngai ni muiguatha, na Ngai ni mutugi maundu-ini mothe. Uguo ni wega kuiganwo ni Ngai. Kei tuhoe. Ngai ni thengio. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio we muriithi wa ariithi. Ni thengio we mwene thayo. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ni thengio ni gutukinyiria ithaa riri ndagika-ini ino ona muthenya uyu, nigetha tukorwo twi njira-ini ciaku na tukorwo tugikwanirira muno tukiugaga wi mutheru. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengio Ngai kigongona kiama. Ni ndagutia, ni ndakwambararia muno. Njiguirira tha ni tondu wa wira uyu kiumbe, ona ni tondu wa utungata uria uhete. Ngai ni thengio ni tondu we niwe unjihokeire wira uyu, na ni ndagutia muno muriithi uri tha. Twi thiini wa mahoya-ini ma rucini, tugomanite na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria turi nao kigongona-ini, aria wamurite na ugatua atiririri bururi aku, ona ugatua ukamatua mathanwa ma wira waku. Ni thengio Jesu we utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengio we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikariire giti gia uthingu na gia utheru.
ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama, ũiyũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi, na ndũrĩ hĩndĩ ũtũtiganĩirie. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku, nĩ tuonete ũtugi waku, nĩ tuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo, nĩ tuonete wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai na ti-itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Iguĩrĩra ngoro cia andũ aya tha, wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku tha, ũreke gĩkũũre andũ kuma ũkombo-inĩ, mawĩhia-inĩ ona mawaganu-inĩ. Ũtũririkane tu no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno witũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndakenio nĩ ũnene waku, ndakenio nĩ hinya waku, ona ndakenio nĩ ũtorania waku. Jesũ kĩgongona kĩama, Jesũ kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũgĩthaithanĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ũgĩthaithanĩrĩra andũ arĩa waitĩire thakame nĩgetha ũmakũũre rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, ona ũmakũũre waganu-inĩ wa thĩ. Thakame ĩgĩitĩka ĩgĩthambia tĩĩri ũrĩa wathahire nĩ tondũ wa gũitangwo thakame ĩtehĩtie. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ ndakũgoca mũno we ũtarĩ wa irio ngoro nĩ ithuĩ, we ũtarĩ wa irio ngoro nĩ niĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno cia andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ maheanĩtwo marĩtwa mao na angĩ mataheanĩtwo marĩtwa mao. Mwathani, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Hospital, arĩa marĩ Kenyatta National Hospital, arĩa marĩ Aga Khan Hospital, arĩa marĩ Mata, arĩa marĩ Avenue. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ona angĩ ndĩratũmĩirwo marĩ thibitarĩ ya Mũrang'a, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ mena wĩtĩkio. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, tuine atĩ nĩ ũkũmaririkana, mahotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mahotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mahotanĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku, ũnene wothe nĩ waku. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga.
wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Iguĩrĩra andũ aya othe arwaru tha, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani maririkane, arĩa marwarĩire mĩciĩ maririkane, angĩ marwarĩte na magatiganĩrio nĩ andũ ao nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte. Jehova ndũkae kũmatiganĩria tondũ no wĩra wa moko maku. Mũndũ nĩ arwaraga agatiganĩrio nĩ andũ, kana ona arĩa maroka kũmũrora maroria ngĩkuĩte nĩgetha mamũgae. Ngai iguĩra andũ aku tha. Andũ aya matũmĩte prayer request nĩ tondũ wa mahoya ma ndwari. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wahũrirwo mĩtũnda, nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wahũrirwo nĩgetha mĩrimũ ĩno ĩhone. Nĩ njũĩ ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩno, na nĩ ndĩmetĩkĩirie rĩu marĩ na ruo, nĩ ndĩmetĩkĩirie atĩ mĩrimũ ĩno ĩ mĩtũnda-inĩ ĩno. Nguraro-inĩ ici ciaku Mwathani, andũ aya nĩ ahonu, athuri aya nĩ ahonu, atumia aya nĩ ahonu, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ahonu. Nguraro-inĩ ici ciaku, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩ mwĩhokeku wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ringwo nĩ tha cia andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ngai maririkane no matoranĩrie. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, reke kĩhonie ngoro citũ na meciria maitũ, reke Roho waku mũtheru atũrute arĩ we, atũme tũkenio nĩ kiugo gĩaku, gĩtũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũkuũku, na gĩtũhe wara na ũũgĩ wa kũmenya kũhoya mahoya marekereirio nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩrwo twarane hamwe na ithuĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli 2, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ mwaka ũngĩ mwerũ na nĩguo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Nĩ mahoya magatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma. Kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kuma thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũgatũngana nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Happy 2026. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amũririkane mũno maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ona hwaĩ-inĩ Ngai no egũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ hamwe, na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku itheru rĩake. Tũmaitho tũu twakwa tũrĩ ona matũ mathĩna ũguo, twĩna mwĩthũa mũingĩ mũno.
Ngai no egũkĩndeithia. Ũguo tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩgĩthoma hamwe nawe ibuku rĩa Danieli thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, na nĩ tũgũteithio nĩ Ngai twĩkĩrĩre ũndũ ũyũ mũno, maũndũ matigoke ta macio marokĩte maingĩ ma gũtũhĩngĩca. Tũgakena na tũkaraha wega wa Ngai na tũkaraha kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2:28 harĩa twakinyĩtie kĩroiga atĩrĩrĩ: kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Ndĩrenda tambe tũririkane tumĩte ha, tũkinyĩte ha, tũthiĩte ha, nĩgetha tũkinye haha raini-inĩ ya 28, tondũ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa raini-inĩ ya 28. Nĩgetha akinye verse 28 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩ, athiĩte rũgendo rũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ raini ĩno ya 28 rĩ, ndĩrenda ũmĩkue ĩrĩ raini ya kwambatĩrio level ya gũtũgĩrio nĩ Ngai na kũhonokio. Ithuĩ rĩ, tũthiaga raini ĩmwe tũkenda gũtũgĩrio, na hĩndĩ ĩyo tũrenda gũtũgĩrio nĩ tũrĩte irio cia mũthamaki, nĩ tũrĩte irio cia kwĩhia mĩĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo tũrenda gũtũgĩrio, ariũ na arĩ a ithe witũ, no thikĩrĩrie wega na ũnyite wega, nĩ tũragithĩtie thũ citũ, nĩ tũninithĩtie thũ citũ, nĩ tũharaganĩtie thũ citũ tondũ tũrenda kũiguĩka na tũiguĩke nĩ ithuĩ twĩ igũrũ. Andũ arĩa marĩ roho wa kwenda gũtongoria na kũiguĩka no rĩ, gũtirĩ ngero matangĩgera. Danieli gũkũ guothe nĩ ahĩtũkĩte, ndarĩ ũnene arenda. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Danieli ndarĩ ũnene arenda, ndarĩ ũtongoria arenda, ona ndarĩ ho amũrwo atuĩke reverend kana apostle, ndarĩ hau. Ona ndarĩ ho amũrwo atuĩke archbishop kana bishop, ndarĩ gũtũgĩrio arenda ta ũrĩa twanenda gũtũgĩrio, ndarĩ kũinamĩrĩrwo arenda kũinamĩrĩrwo ta ũrĩa twanenda kũinamĩrĩrwo. Na Ngai ũndekere kũrĩa ndanenda kũinamĩrĩrwo, Ngai ũndekere. Danieli nĩgetha akinye raini ĩno ya 28 rĩ, ona metha yarĩtwo kwa mũthamaki ndaramĩona. Ona irio irugĩtwo njega atĩa nĩ ma senior chef ndaraciona. No ithuĩ tũrĩaga, no tũrenda gũkinya raini ya mũico nĩgetha twambarario. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩgetha Danieli akinye Danieli 2:28 rĩ,
athiĩte rũgendo ruhana atia. Githĩ nginya mũtiaririkana kwĩ handũ aranyitwo ta kana ta kanini nĩ Arioku, akĩhanyũkio kwĩ mũthamaki. Haleluya. Akĩhanyũkio kwĩ mwene ũhoti ũrĩa warĩ ho ihinda rĩu gwĩtwo mũthamaki ti Nebukadnezaru, tondũ arĩ mũthamaki wĩna ũhoti mũingĩ mũno kũhonokia na gũtũũria muoyo, na nĩ Ngai wamũhete hinya ũcio. Bwana asifiwe sana. Laini ĩno ya 28 nĩ andũ aingĩ mendaga gũkinya na gĩthũri kĩayo, nĩ andũ aingĩ mendaga gũkinya na mwĩkĩrĩro wao, na nĩ andũ aingĩ mũno marũaga nĩgetha makinye. Laini ĩno ya 28 nĩ andũ aingĩ mũno mahũranaga nĩgetha makinye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ laini ĩno ya 28. Ndagũcokia na thutha wone nĩgetha akinye haha rĩ, ũmenye he harĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli oimĩte. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩkĩrĩrwo mũno, ona marĩa gwĩkĩrĩrwo rĩ, ũrĩa maandĩko maroiga rĩ, makenda maita igana. Ngai agathenga. Na wĩ mũndũ akwenda gwĩkĩrĩrwo, Ngai no agũthengere, agũconore, akuonia na rĩrĩa nyendaga wambarario, nĩ niĩ nyendaga, nĩ niĩ ndekagĩrĩria ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũrũa gwĩkĩrĩrwo, tiga kũrũĩrĩra gwĩkĩrĩrwo. Danieli anyitirwo nĩ Arioku akĩmũteng'eria he mũthamaki. Niĩ ndingĩrũĩrĩra gwĩkĩrĩrwo, ndingĩkũboci ũnjĩkĩrĩre tokorwo ndũrenda, na nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe. Nĩgetha akinye haha he mũthamaki, nĩho ndĩrenda ũnjĩre maũndũ maigana ũna marĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli agereire thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ gwĩka ũguo wanjĩra mwarĩ wa ithe witũ Josephine. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No nyende ũnjĩre maũndũ mamwe marĩa wataũkwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli ahĩtũkĩire thĩinĩ wamo, na nĩgetha tũtwarane, tũtigũtwarana na andũ tũtarĩ karĩko. Niĩ tũgũtwarana na andũ twĩ karĩko. Nĩngũcokera laini ĩyo nĩgetha ũcoke kuma laini ya 27, 26 wone rũgendo rwa Danieli nginya haha. Wambe ũmenye nĩgetha akinye haha rĩu arorete kũingĩra kwa mũthamaki, nĩaingĩrĩte kwa mũthamaki na nĩambĩrĩria kwaranĩria na mũthamaki. Ũguo rĩ, hena guoya, hena kũinaina, hena kũrigwo kana mũthamaki ningĩ nĩekũgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie. No nyende ũnjĩre maũndũ merĩ kana matatũ, na no nginya mwarie mũtigage gũkira ũguo, rĩngĩ mũkiraga ngarigwo kaĩ mũgũire. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, nĩgetha akinye level-inĩ ĩno ya mũthamaki atĩ nĩekwaranĩria nake na mwĩre ũhoro wa ũtaũri wa iroto, onake rĩ gũkirĩrĩria kũrĩa akirĩrĩirie kuma irio-inĩ cia mũgũnda Bwana asifiwe sana, kuma ũhoro-inĩ wa gũtaranĩrio na andũ arĩa ũngĩ, kuma ũhoro-inĩ wa kũnyitĩrĩrwo, nĩ mũndũ gwĩtwo Arioku, thikũ ithirange na makarorwo makonekana nĩ wega. Na he mũndũ andĩkire statement atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndamwĩrĩte mwandĩke ga statement atĩ Arioku nĩ agĩire na confidence na mũndũ gwĩtwo Danieli, akiona ndangĩmũfail, na nĩguo akĩgĩa na trust nake. Rĩu tatara kuma raini ya 28 arorete kwĩra mũthamaki maũndũ marĩa mamũkinyĩrĩire, maũndũ marĩa arotete na ũguũrio wamo. Ĩno nĩ level igũrũ mũno mũndũ gwĩtwo Danieli akinyio nĩ Ngai, na mũkinyia ena mũbango wake, na mũkinyia eharĩirie. Nĩrona nĩ mwandĩka atĩrĩrĩ, Stanley Wanjeri nĩ andĩka atĩrĩrĩ, Stanley Monye, ũyũ nĩ Stanley Jane, aya ũyũ nĩ ũngĩ, sorry nĩ ngũtukanĩria, kana nĩwe ũracenjirie rĩtwa baba witũ. Ũyũ nĩ Stanley Jane, kũrega irio cia ũthamaki gũthaithana. Joyce Ndung'u akoiga imeni. Lucy Njoroge akoiga atĩrĩrĩ, Danieli nĩ aimĩte ikeno iria ciokanagĩria na gũikara na kũrĩa kwa mũthamaki. Ikeno iria ciarehanaga na maũndũ ma gũikarĩra metha kwa mũthamaki nĩ areganĩte namo. Nĩ areganĩte na maũndũ maya. Ũguo nĩgetha akinye haha rĩ, nĩ areganĩte na kũrĩa irio cia mũthamaki. Nĩ areganĩte na ikeno cia nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. Mĩrĩtere akoiga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio, kwenda kuga wĩtĩkio ti wĩtioko. Wĩtĩkio wa Danieli warĩ igũrũ mũno, nĩ amenyaga Ngai ũrĩa etĩkĩtie ndangĩmũconorithia. Ũcio nĩ ũguũrio Ngai aramũhe. Nĩ amenyaga Ngai ndangĩmũconorithia, nĩ amenyaga Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mweka wega nĩ gũcokia ũmũthĩ mũtinakoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndenda gũcokerera raini ĩno, no wĩkĩre meciria atĩrĩrĩ, kwĩna rũgendo rũthiĩtwo gũgĩkinywo haha. Neno rĩ nĩyo level ya Danieli kwambĩrĩria gũtũgĩrio. Ũrona nĩ mĩraini ĩigana, ũrĩa nĩ rũgendo rũhana atĩa. No imonye ndũkĩoa kĩta Stanley Jane ndarigwo rĩu mwathani ngwenda gwĩta mũthuri ũngĩ hau na maitho nona kabica kau gatironeka. Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Umenye hena rũgendo rũthiĩtwo nĩ Danieli, na nĩruo ndĩrenda wambe ũcokie meciria maku na thutha. Wone twendaga kwambarario gũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Ti Danieli ndariganĩirwo nĩ kĩhumo gĩake, nĩ atũrĩte aririkanĩte we nũ, na nĩkĩo atangĩetukanirie. Amen, amen.
nĩ atũrĩte eyũĩ na nĩ atũrĩte emenyete wega na ndangĩetũkanirie. Ira rĩrĩa tũracokereirwo ibuku rĩa Jeremia rĩ, ndĩ mahoya-inĩ Ngai nĩ arahũthĩrire kiugo gĩkĩ, ũhoro wa andũ kwaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete, nĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Na tũtirĩ haha nĩgetha twatũrange makanitha ithuĩ tũkahingũrĩre andũ aitũ makanitha nĩgetha metongie. Tũtirĩ haha nĩgetha tũkahingũrĩre aciari aitũ makanitha nĩgetha metongie. Tũtirĩ haha nĩgetha tũkahingũrĩre tũciarĩirwo nao makanitha nĩgetha metongie. Tũrĩ haha kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ ndamũrire mũrĩithia mũgĩtaũkagwo nĩ ũndũ ũmwe kwa ũmwe, mũtigakorwo na ihenya. Irimũ no citangĩtaũkwo, no andũ arĩa ogĩ na andũ arĩa mamenyanĩte na Mwathani ona nĩ marataũkwo nĩ nginya haha raini ya 27 mathĩna marĩa Danieli agereire thĩinĩ wamo, na makamenya nĩ hĩndĩ rũgendo rwambĩrĩria na mbara ciake nĩ ciacenjia, tondũ rĩu nĩ akinya level ĩtagwo kingly spirit. Tondũ mũthamaki amwenda ti kuga ndaimono cio thamaki itigũteng'erania nake, na nĩho nake Ngai witũ oyaga mũndũ akamũkinyia level ya kwaga ciugo nyingĩ. Haha Daniel nĩ arutwo level-inĩ ya evangelist, ona ndarĩ level-inĩ ya apostle, ona ndarĩ level-inĩ ya archbishop, ona ndarĩ level-inĩ ya bishop. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũrĩnjĩra level-inĩ ĩrĩkũ, tondũ rĩu ambĩrĩria kũng'ethanĩra na mũndũ ũgĩaga na maũndũ ma mbũkĩrĩra ambe anine meciria make mathũku, ambe amũthengie ngoro ya kwendaga kũũraga na thaa ciothe. Ũguo nĩ akinya level-inĩ ya kĩroho ũthamaki-inĩ. Kĩroho gĩtigananaga, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũkũrũ wa kĩroho ndũigananaga. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga mũno, kũrĩ andũ mahiũhaga gwĩka ũndũ ũgacoka ũgathata. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mateiguĩte nĩ mekũrutithio wĩra mũru mũno. Mũkũhingũra igongona mũhingũre nginya cia cousins. Mũndũ wothe ũteiguĩte ũgĩgoka kũrealize nĩ ũhũthĩrire resources ciaku mĩnoga mĩingĩ na thogora mũnene. Mũkũhingũrithio na mũtikanege niĩ ndiamwĩraga nĩ thĩna wanyu, tondũ hau ũrĩ nĩho ũretĩkia nĩho hega. Danieli akĩmenya nĩ ihinda rĩu ndathiĩ kũrĩa kwĩ mũthamaki kwarĩrĩria ahoi mĩhianano matikoragwo, tondũ ndarĩ na wĩra wa thakame yao. Kwarĩrĩria andũ arĩa ogĩ matikoragwo, tondũ ndirĩ na gĩtĩ ndĩrenda. Kwarĩrĩria ago na Akalidei matikaninwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũragĩa na meci ta tũkĩhunjia rĩ, tageragia kana ngĩrutana rĩ, tageragia gwĩciria maũndũ mamwe ma marĩa njarĩtie,
kana maria tugithomete haha ibuku-inĩ rĩrĩ. Acio maithoga nĩ makũrire o rĩu ndagĩciarwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩcirie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte harĩ Danieli, na rũrũ rĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo. Nĩ egũtũngananga na thamaki, nĩ ahĩtũkĩire ũthamaki-inĩ wa thamaki ana njũĩ. Ndakwĩrire mũthamaki wa mbere nĩ Nebukadnezaru, Belitazaru mũriũ wa Nebukadnezaru, Kurusu na mũthamaki Dario. No nĩ tũkũmenyekana harĩ athamaki angĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na hau aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki arenda kũmũharĩrĩria, amwĩre rĩu rĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa aganu tigana nakĩo. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Gĩkuũ kĩa oragani tigana nakĩo Nebukadnezaru. Gĩkuũ kĩa gũtigana nakĩo. Ndenda gũkwĩra maũndũ marĩa Ngai wa igũrũ akũguũrĩirie, maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa magoka. Ũguo Danieli arenda kuonania atĩa? Mũthamaki ũyũ nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Mũthamaki ũyũ nĩ kũguũrĩrio aguũrĩirio nĩ Ngai maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ, matarĩ ikinya. Danieli araiga mũthamaki ũrĩ bwerĩkũ. Ona tiga nĩwe ũkũhiũhaga kwaria na maũndũ ma mbũkĩrĩra na marakara rĩ, nĩ mũndũ wa Ngai, arotete kĩroto kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Twerwo nĩ Nancy Danieli na ndakomaga nginya toro wa kũigana nĩgetha ahote gũthaithana. Hallelujah. Ngĩciria ũhoro wa haha Danieli akinya. Tũngĩkinya haha gũtuĩke atĩ nĩ tũraranĩria na mũthamaki, na nĩ mũthamaki ũngĩtĩkĩria andũ maitwo thakame, aingĩ aitũ mangĩitwo thakame mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ aitũ no maitithio thakame. To Danieli agĩũka na kiugo atĩrĩrĩ, ona mũndũ mũgong'ania rĩ, ũcio na nĩwe ũhoyagĩra ũthamaki waku ũũru. Na nĩ ataũrĩra mũthamaki kĩroto. Ona mũndũ ng'ania rĩ, nĩwe ũroigaga ũthamaki rĩ, ti wa mũndũ na mũka. Andũ mendeto. Nona professor ũrĩa wana harĩa mũhuro, hau hatirĩ wĩra. Ũcio nĩwe ũrathondeka opposition ya kũgarũre. Mũthamaki akagũrũkai. Ũguo Danieli ndarĩ mũndũ agerithirie ngero, na ndarĩ rũrĩmĩ rwa maheni ahũthĩrire. Ndarĩ rũrĩmĩ rwa maheni ahũthĩrire. Ũguo ũnyite mũno na ũnyite wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndĩrenda gũthiĩ ngĩiguaga mawoni manyu. Danieli arĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake, na tha arĩ nacio nyingĩ, ti ngingĩ nĩ nyingĩ. Wanjirũ wa ũrĩa Lucy Wanjirũ ciĩgiĩ andũ, nĩkĩo amathaithanagĩrĩra matikoragwo. Amen. Ũguo noguo itanjĩra we ũngĩheo chance ya kwĩra ũcagũre andũ atano arĩa kwenda mathire, andũ atano arĩa kwenda matũre, ũngĩenda watũre na ũngĩenda wathire. Bwana asifiwe sana.
tuto maitho twakwa mana no hindi ndagiciarwo ni Waithira no ni turarehe kumenya twina mwithwa muno ni mahono. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere laini ya 28 niguo ngukwirite nigetha unyite. No kuria matu-ini iguru kwi Ngai uguuranagiria maundu ma hitho na niwe umenyithitie muthamaki ti Nebukadnezaru maundu maria makoneka thutha-ini. Atiriri, kiroto giaku na cioneki iria wonire uriri ni ici. Bas tathikiriria utauri wa kiroto na nigetha ukinyire foini ino ya gutaura kiroto ri githe ndwaki understand rugendo ruria muri wa ithe witu athiite. Githe ndwakinyita rugendo ruria Danieli athiite. Githe ndwakinyita matukoya kana maundu ma mbukirira maria muthamaki ari namo. Mbukirira maundu ma mbukirira maria muthamaki enamo mahoretio ni guthaithana kwa Danieli. Hinya wi hitho-ini ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Hinya wi hitho-ini ya ihoya. Uguo niguo kuri. Lebo ya Danieli ni erutĩire gũkua ngoro ya muthamaki, kũmĩhoera ĩthirwo nĩ ũragani na gwĩka andũ ũru. Iyo ni point yarehwo nĩ military. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, laini ya 29 ikoiga atiriri, ha ũhoro waku we muthamaki uyu, ha ũhoro waku tunyite statement uria ĩtariĩ uria ĩhana na tuthie step by step. Ndugatengerie syllabus haha githomo-inĩ gĩkĩ kĩa Danieli. Njĩragwo nĩ Sarah ndige gũtengeria syllabus. Hindi mitengenagia. Ha ũhoro waku we muthamaki uyu, meciria maria magukinyeire uri uriri ni magwicurania uhoro wa maundu maria magoka thutha-ini. Nake ucio uguranagiria mohoro ma hitho agikuguriria maundu ma uria gugatuika thutha-ini. Ha ũhoro waku we muthamaki uyu, ha ũhoro waku we muthamaki uyu, maundu maria marakugia, meciria maria magukinyeire uri uriri wi gitanda-ini nginya ukaga toro ni magwicurania. Uguo muthamaki oragwo ni toro ni kwamba gwicurania. Wambe wicirie uhoro uyu na ni hari undu ngukwira wa Nebukadnezaru ukaga meciria-ini makwa na itoĩ kana ni mwandike, no ukaga meciria-ini makwa ta gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Ha ũhoro waku we muthamaki uyu,
meciria maria magukinyeire uri urire, meciria makinyagira mundu urire ekete atia, oritwo ni toro. Na mundu uragwo ni toro niki? Ni mitandiuko ya maundu maria maramugia. Ni hari undu unginyagirira ngeciria kana muthamaki uyu Nebukadnezaru ni tondu, na ndakwira nenie we mutikoige niguo mandiko maroiga, ngeciria kana ni tondu wa uria atahite athamaki aingi na mabururi maingi na andu aingi na thinjiri ngai aingi. Wa mbere, 1, undu ucio ni wamugiaga. 2, ni angiendire gutura uguo atugirite o gutugira. Uguo ni akiraga ageciria uria angitura giti-ini na uria angihota gucenjia gatiba ta uria ya Kenya iraririirie gucenjia ndo Ngai na mukire. Athamaki maikaraga miaka 40 na angi 30 na magavana maikaraga miaka 28 na aria angi 40. Ni mugukira ndamwirire undu ucio tene muno, ona thamaki uria wikuita na ingira. Ngai witu atuteithie hau tiho nyuma, tondu ndungiaritie ni ndakiaritie. Ngucia ni mukuririkana uguo ri, ni tondu uria ari na athamaki ingi mamumite thutha, ni tondu uria ari na ukaru munene uthamaki-ini wake, ni tondu uria ari na kirindi kingi kiria atahite na thinjiri ngai aingi aria atahite. Nothe mamwiragwo muthamaki witu urotura tene na tene. Thiini wake, meciria-ini make, ni ndiciragia teririirie gutura uguo. Uingi wa ndeto ikimwagithia toro, no nake Ngai wa iguru akimuguriria maundu ma hitho maria matari hindi mategukinya nginya hariwe, nginya hari ruciaro rwake na nginya hari andu acio atahite, maria thinjiri ngai, maria thamaki, ona maria mabururi. Bwana asifiwe sana. Ninyonaga ta mundu ungitugira muno ni uriganagirwo ni Ngai. Wambarare kiugo kia Ngai ni githiaga kiuranitwo na mundu angiambarara. Riu gwitugiria guko kwa muthamaki, gutugira guko kwa muthamaki, ukaruwe wa muthamaki, ni ndiciragia ta mundu ngona, tondu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati ha uhoro waku we muthamaki uyu, meciria maria magukinyereire uri uriri. Tarora meciria maria magukinyagirira wi uriri. Tubanguraga mibango tukibanguraga, na riria wakoma ri ukarikira ugeciria. Tareke ngwire, no kuri muraika utumagirwo uri uriri wa gwiciria uru na wa gwiciria wega, tondu mandiko moigite kugwatwo ni kirumi ni aria makomaga magathugunda waganu mari o uriri. Uguo uriri ni uri maundu maguo, ni tugwiciria uhoro wa uriri wa kiroho no uriri wa kawaida. Tumenye atiriri, uriri wa kawaida ukurehagira ki? Uriri wa kiroho ukurehagira ki? Tarora uriri-ini wa muthamaki ri ukurorete kugerithia ngero, ukurorete kuninana, no riri ni gitanda kiu ukomagira. Ni agukoretwo ni maundu mambukirira, na Danieli athengirie agithengia nginya kirumi kia muthamaki Nebukadnezaru, tondu mandiko moigite na nikunjira haria mari ati kugwatwo, ni ndimuthomeire haha, kugwatwo ni kirumi ni aria makomaga magathugunda waganu mari o uriri kai mari na haroi. Ati meciria uhoro wa gutunyana nyumba cia atumia ndigwa ni macitunyanaga, marathugunda maundu macio mari o uriri. Meciria gutunyana migunda matunyanaga na magathie nayo, maundu macio mamakinyagirira mari o uriri. Ndukaire kana uhuthie
wone gitanda kia Nebukadnezaru tarikio kiari na mahitia ona be giaku kia na korwo kihana kia Nebukadnezaru ugathugunda kugera ngero na ukagera ngero ugathugunda kugarura kanitha na ukagarura. Bwana asifiwe sana. Ukiona we tari we mutheru muno, ukiona we tari we muthingu muno thi yothe, gitanda-ini kiu wiciragiria maundu moru no kio kiari kia Nebukadnezaru. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguana. Gitanda-ini kiu kia Nebukadnezaru nikio kirehage gikuo na gikarehe kirumi. Maundu macio urathugunda uri ugwika ugiciria ni Ngai wa iguru uratungata, ni gikuo urareherera nyumba ya maituguo, ni muthiro urareherera nyumba ya thoguo, ni thina urareherera bururi. Urithiri wa Nebukadnezaru wari uriri ta ucio komagira no gwathugundire ni ekuraga gothe, araguri othe, Akalidei othe na andu aria othe ogi a bururi wa Babuloni no gwathugundire. Na haro ya Ngai ingia mwambirie hau na ni ugwitikania nani ni twerwo ni Rucene Mika 2 kwambĩrĩria 1 nginya 2 eni niguo ni hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, onake ari rebo-ini ĩno ibuku rĩrĩa mũnabii ũyũ wa Ngai wetagwo Mika, na nĩ tũgũthoma tanjĩra nĩ namba cigana Ruce nigetha tuthomere andu aya Ngai mathaa meho. Njĩra nĩ namba cigana ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ wĩna rĩa Gĩthũngũ na rĩa Gĩkũyũ na rĩa Gĩthweri nĩ njũĩ no megũka tũgũcira. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrĩ-inĩ ũyũ wa Nebukadnezaru haro ya Ngai ingia mwambirie hau gĩtanda-inĩ ni kũragana tondu Ngai witu ti mũragani. Ni tigagwo muno andu matumanagira andu moragwo niki, ni tigagwo muno andu meriragiria andu makuite magaeke na ndwĩrĩa nyama cia mwĩrĩ ũcio ũkuĩte. Ona thũ yaku nenda mukanirie ndukanamĩhoere kue, thũ yaku ndukanamĩhoere kue. Garurai ũhonokio, mutigane na ũhonokio ũrĩa wa kũhurunja ũcio tũtigĩire Ago na Akalidei. Andũ arĩa makũrĩtwo matirĩ ũhonokio wa kũhurunja, andũ arĩa kũre nĩ Ngai matirĩ ũhonokio wa kũhurunja, ona matirĩ mbara-inĩ me thĩinĩ wayo. We nĩ ũreciria kwĩ mbara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ nĩ 10:72 ona mutia kindeithia kanguga ngucoka na thutha andu a Ngai nĩ ithuĩ ndwakiona nĩ mwandeithia hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ndahumburia. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 nĩgetha wambe wone gĩtanda kĩa Nebukadnezaru ũritũ ũrĩa gĩakuĩte. Kai andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Haro nĩ yaku na ũkoririe arogi, ũkoririe Akalidei. Haro nĩ yaku Nebukadnezaru igĩti itũ, wakoria ciana cia atumia mbara matoima nayo na nĩwe wagire gũkoma. Nĩ kwenda ũnene, nĩ kwenda ũkaru. Bwana asifiwe sana. No umenye arĩ na andũ aingĩ, arĩ na ũgacĩru mũnene. No umenye ningĩ harĩ o handũ mũrũithe kana mũgendi witũ akiuga ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũnyitithania ũhoro-inĩ wa kĩroto gĩkĩ kĩa Danieli, na hau nĩ ũkũnjĩra nĩ ha kũherethũarĩtie ũhoro ũcio. Ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ta thikĩrĩria wambe ũigue maũndũ marĩa
munabii uyu wa Ngai agathie akoiga. Bwana asifiwe sana. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ, rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. No haro ya Ngai ndĩrengaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũcio nĩ Mika 2. Ngai witũ atũrane hamwe na inyuĩ. Mika mũmoraciti. Na ndũmĩrĩri ĩno aneagwo yakoniĩ Samaria. Na Jerusalemu. Na no kũmwe mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru ekindĩrĩte. Tathikĩrĩria ũigue Mika 2 kamũra-inĩ kemwe. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ, rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. Nĩ atĩa mekaga nĩgetha haro ĩno ĩmakore? Nĩ waganu ũrĩkũ mathugundaga me gĩtanda-inĩ marĩ ũrĩrĩ? Ũguo ũrĩrĩ wĩna ũritũ wa kũũraga na gũtũũria. Haha ũrĩrĩ-inĩ ũyũ nĩho ũtunyani wambagĩrĩria, nĩho ũici wambagĩrĩria. Ona mũgũnda ũcio ũratunyire mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo, wĩciragia maingĩ wĩ ũrĩrĩ rĩrĩa wĩhingĩrĩte wĩ wiki. Ona mũndũ gwĩtwo King Ahab aremwo nĩ gũtunyana mbothu mũgũnda, athire ũrĩrĩ agĩthiĩ gũthaithwo nĩ mũka. Nĩ Ahabu nĩ mũthuri ũmakagia mũno. Rĩu nginya no athaithĩirwo ngima ndangĩrĩa kana nyue. Kĩmũnyitoki ũcio ti mũthamaki ũyũ ndakaragia ũguo. Natua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Nĩ macani nĩ tũherĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes. Ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Maũndũ maya mothe Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ Ecclesiastes 5:7 nĩguo twerwo nĩ Mary Macharia, Ngai akũrathime. Na nĩngenaga tũkĩaranĩria ũguo nĩ nyonaga ndiraruta wĩra wa tũhũ, onawe ũkamenya ndũraruta wĩra wa tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue nĩ haro ĩrĩkũ ĩrehagwo nĩ ũrĩrĩ. Meriragĩria mĩgũnda, haha ugai ameni, na makamĩtunyana marĩ o ũrĩrĩ. Meciria magoka, ona mũndũ ndarakoma nĩ gwĩciria, meciria marathiĩ ta thaa. Akerirĩria mũgũnda wa Nabothu akaũtunyana, na nĩgetha ũtunyane-rĩ gĩkuũ gĩkoneka. Andũ aya nĩ acori, meriragĩria ngari ciene na magacitunyana na magathiĩ nacio. Meriragĩria nyũmba na magathiĩ nacio. Na mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake, o mwene nyũmba na ũgai wake ũkahatĩrĩrio. Atĩ meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana. Maya nĩ maciaro ma gĩtanda, kana ũrĩrĩ tiguo gĩtanda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira, nĩndĩrerirĩria tũcokerere ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩrĩrikĩire nĩ manjĩrire nĩ tũrikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩu. Rĩu tũgũcoka twĩ fresh, tũigue maũndũ mangĩ maritũ. Aranjĩra nĩ tũthomaga wega, Ngai akũrathime.
ati meriragiria migunda ĩno ĩrerirerio nĩ mũndũ weku eũrĩrĩ na thugunda cia gĩtanda nĩciũkaga kũhinga. Nĩkĩo rerwo wĩna haro, no haro ĩno ti ya mũndũ na mũndũ, nĩ haro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Laini ya gatatũ ĩkoiga tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ngathugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro nĩ ũndũ matukũ maya nĩ ma mũtino. Tathikĩrĩriai uge wa Ngai witũ. Ngai ũyũ tũrathoma kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru. Ngai ũyũ twendete, Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ tũiguagĩra tharĩ. Ngai ũyũ tũhotanagĩra aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mika 3 na twĩna harĩa thĩinĩ wa Danieli 2 kamũra-inĩ ga 28 na 29 nĩgetha ũigue Danieli nĩatarĩria mũthamaki ũhoro wa gĩtanda kĩu gĩake, ũrĩrĩ ũcio wake, na gwĩciria nĩ wahingũka meciria na njĩra njarie. Twathoma ibuku rĩa Mika na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes 5:7 nĩtũkũigua tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ngũthugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda waganu ũrĩa ũrĩrĩ ũkagĩrĩrwo nĩ Ngai, ndũngĩhota we kũũkĩrĩra. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda gũtunyana makanitha ũrĩa ũrĩrĩ ndũngĩhota nĩ Ngai ũngĩũkĩrĩra. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda gwĩka maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, nĩ Ngai ũũkagĩrĩra. Atĩ na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro. Kwĩ hĩndĩ mwĩĩkĩrĩro ũgũthira, ona niĩ thĩinĩ wakwa njigue na nyite, kwĩ hĩndĩ mwĩĩkĩrĩro ũgũthira, kwĩ hĩndĩ thũmbĩ ĩno ĩgũthira, tondũ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. No thũmbĩ ĩno ĩgĩthira rĩ, maũndũ ma mwĩĩkĩrĩro marĩa njĩkĩte nĩ marĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro nĩ ũndũ, haleluya, matukũ maya nĩ ma mũtino. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Tondũ matukũ-inĩ ma mũtino Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Rĩu mũndũ arahuria na hake, ona kana nĩ kanitha ũrahuria na hake ũinũkĩirie ciana, ũrahuria na haku ũinũkĩirie andũ anyu. No kanitha wa Ngai ti ũguo, kanitha wa Ngai ti ũguo. Ũrahuria na haku ũinũkĩirie andũ anyu. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũrahuria na haku ũinũkĩirie tata wanyu, ũinũkĩirie mami wanyu. Ũthamaki wa mũtigairĩ Moi nĩguo kwandĩkanagwo mũndũ ũĩ wĩra na ũtoĩ aingĩragio industry-inĩ na agatigwo supervisor waku. Ũguo
Ũguo nĩguo nginya na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtariĩ. Mũndũ mwĩte na ũtarĩ mwĩte, okorwo nĩ niĩ nganyita ihĩĩ cia maitũ ciothe ngacihingũrĩra makanitha, airĩtu a maitũ na matiũĩ rĩngĩ kũhunjia, gwitũ nĩ kaha makahingũrĩrwo. Akorwo ithĩra e muoyo ngamũhingũrĩra kanitha, akorwo nding'ũri e muoyo ngamwĩta Theophilus second generation. Ngai arotũteithia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũthoma ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru ũkuĩte kĩ. Ũhoro ũcio ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩwona tiga gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai. Mwathani tũrĩithie tondũ wĩ Ngai. Tũrĩithie Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ hinya waku na ũtorania waku. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mangĩruta sadaka kana arĩa mekũruta ona arĩa marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe marutaga indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Aya marutaga na meciria mega na ngoro theru, ona aya mendete wĩra ũyũ matathũkĩtio meciria nĩ mũndũ, me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩkwĩra matũrie no matungate. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mũgĩe na mũthenya mũrathime. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mangũrĩire keki ya thigũkũ. Lois, God bless you. Wajahi, God bless you. Inyuothe Ngai amũrathime. Mũcene, God bless you. Ngai nĩ amwendete. Inyuothe ndihota kũmũgweta inyuothe, God bless you. Na Ngai amwĩke wega. Na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime. Ũrĩa ũngĩ Ngai egũtũbangĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, to tũgũgĩeterera. No tareka tũtũnganage haha, tũtuĩrie kĩrĩra na tũmenye ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru ũkuĩte kĩ. O ũragani tu, no ihonokero nĩ rĩatonya gwake mũciĩ. God bless you. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Kesha, kesha, kesha. Kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kesha ĩrĩa ĩgakorwo mweri 31 mweri wa December, ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩgoco mwaki, nĩ gũgakorwo na mahoya mwaki, nĩ gũgakorwo na gũkenerera mwaki. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church tũkĩnyitanĩra hamwe kesha. Ngai amũrathime. Nĩngũkũria kĩũria, ĩ hihi ngoro yaku nĩ thereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩngũkũria kĩngĩ, ĩ hihi wanekũĩra mwendwa waku kana mwendwa waku agagwĩkũĩra? Mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Murata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. Gũtuĩkaga wĩthĩ nĩ thahabu, angĩ makaiga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, nayo nyũmba ti mwako nĩ mũthingi. Na nĩkĩo niĩ Mũthoni wa Mbũrũ ndĩrĩkũrehagĩra tabarĩra ya mũthingi wa mũtũrĩre o mũthenya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwĩka. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikienda